mwaki utio ramenyekana kuri uraimire kuku ni muiga mwaki guku no kurai thitima kwari thitima kugu ringi ni thitima iratumire kuhie ye thitima ndike ya no holo itoi tondu mathe mae nie ndie na nagia ni telire ngai aeke njikare na ndie ndingare na nia undu nyonete iguo na agaria na riu ri nyumba yanyu irakihia irakihia nirahide kama mwaki ndurona marigo mwaki ulumwe yo irathara guo mwaki wakanite ona munyaka ni mai ona utigane mai tukikora tukiari ingi tondu mwaki ndurathie na uthie na kumbere ndakugeithia murori wakwa joke ngunyitoge ni thini wa tafaraito ya muthenyo muthi ni jitagwo ngugi wa karanja mc muboi wa bale ya marigo ni moko wako ni thina bokro kigasira thini wa maundu mara mothe ukoretwo ugika na ni ukoretwo ukiona ngai guteithia uranyamukira imwe kwa imwe kumagia county ya muranga giki ni gicigo kia ubunge kia kangima guku gwitagwo jithatu tukire guku ni tondu wa mathina mara mokite thini wa gikaro giki toguo murori wakwa urakorwo kionio haha hena indo ihite na indo icio na ihite hau uguo ni nyumba ya mutumia wa ndigwa urahirirwo ni nyumba muthenya wa ira nyumba yake ni rarugamitira ya rumithatu no turia tukwiraga mutino ndumenyekana kuri ugiuma na guti mundu menya thina kuri ugucomoka mundu ni thina mukoraga na thina wa mukoraga koro ena ruo ruingi muno uguo no taguo mutumia uyu ararahukite arahuka ta atumia aria angi aratigite ena nyumba muthenya uyu ungi arakora atari na nyumba tondu ni arakorirwo akihia nyumba yake ikihia na indo ciake ciothe ciratuika cia kuhia nikio gitumire tuke thiini wa giikaro giki nigetha tukorwo tugithikiria rugano rwake na hihi tumenye uria tungimuteithia na hihi tumenye ni atia tungiika nigetha gutigira maundu make mothe ni makinyanira gutiri mundu oe uria rucio rugakia guti mundu wendete thina tiga ni ugiuka guti mundu wendaga kurwara tiga ni murimu ugiuka na ningi guti mundu oe rucio gwake akuhana atia mundu rimwe ni okiraga ena ruo ena thina na takamenya hihi egukorwo akirikirie muthenya atia no riri mandiko maigaga ati kiriro ni giotuku rucio ni gwake na gikeno na andu hio ona muthi noguo tuoka thiini wa giikaro giki nigetha tukorwo tukiona rugano rwa mutumia uyu tumenye uria tungiika nigetha gutigira maundu mothe ni matuika magukorwo magikinyanira hingo ciothe ngwiraga atiri tukurehagira tabaria cia gugutara gukuhigia gukuonia njira na imwe cia gukuonia andu maundu maria makoragwo makigira thiini wa uturo cita njira imwe ya gucarinjia ati handu hari hothe uri maundu mothe no meguthii nambe gukorwo makigacira ni njui ni ukunyitani hamwe na ithui nigetha uthikirie rugano uria tukuhaririirie hamwe nani na andu a itura aria tukite thiini wa giikaro giki nigetha tumenye hihi tungiika atia nigetha gutigirira maundu mothe ni magacira karibu sana thiini wa tabaria itu ya muthenya umuthi thank you thank you so much murori wakwa taguo ndakunyithia twina mutumia wi haha personally no njuge mutumia uyu ndimui ndatungaga nake rita ria mbere muthenya umuthi no ndoka guku ni tondu wa rugano ndirahurirwo thimu na nderwo njuke nyone on behalf of us ndamukora ha ni gutugeithi ni gutira maritwa make ni coke tugukimenya na njira njega wi mwega angeithia ndagugeithia magwitaga atia nita wa mili wa yigo wa muthuri ita wa kimani na muthuri ndire muthuri ni akuire o tene ndi mutumia wa ndigwa na ndi mutumia wa ndigwa nyumba yakwa ni ona utakinyite hau uguo ri waiga wi muhonoku ndi muhonoku ngai ni ndamwenda tondu ni angiritie ikiro ningi ta riu arathalire mwaki-ini aracoka arandehe utheri-ini riu nie kuhonoka gwakwa nikuo ndiratumire ngai ahonokie tondu ndahonokire tene ndina miaka bakuhi pote ndi muhonoku na ngai ucio ni agutuirie na ngai ni anduirie ndina miaka 70 koguo miaka 70 ti miaka iri ti miaka iri riu ndina miaka 70 ngai ucio iwo nduritie na akahe inya tigati ni undu wa kurwara maguru ni ukoretwo wi murwaru ona ndiraimbite mwiri wothe na ngathii thibitari ndirahewa ndawa tiuge ni ndawa icio irahonirie ni hinya wa ngai tondu ndawa ira ndiraheirwo irathimirwo murimu uraha waga ndirahewa tutawa twa ciringi igana otano na nikio turahonirie ngai heho riu ngacokeria ngai ngatho nundu wa kunginyaniria mahinda maya
Nanga mwira imwe yokaku. Nangera andu ala mahonokete. Maturio cio ngai. Tondu ni ngai munene. Na ndari wiru. Ndana mundu wathe. Waye hoka ngai ndwende ukaligani ngai akagotiganiri. No. Maikale mele ngai ni ngai tondu ni arangiririe ikiro ici cia mwaki. Aratharo kwatine. Na andu marangara. Na tuye moni ra sokeria ngatho. Ndo wakulewe ni ngai. Okay, riu kiuri ni atiriri, you know, tukiri ukumenya ri. Waiga marito maku mothe witagwa atia. Mary Waiyego Kimani. Mary Waiyego Kimani. Na Mary Waiyego wa Kimani ena miaka 27. Na ahikiritio ni muthuri witagwa atia. Kimani. Kimani yahurukire mwahikanitie na Kimani mwaka uriku. 1972. Ee, mweri wa keri. Urikara kwa hikira mweri mweri wa keri 1972 mweri wa keri mweri sigana mweri ndahikite mweri riri uwe ndahikite 15 mweri 15 kwa ini asa ee kwa ikwale da sigana sasa ida dioi. Oh, thank you, that is wonderful. Atumia ni makorogo memory. Memory ya riria agire mwana riria hikire na muthenyo uriku na kwari tha sigana na kwari ndaika sigana na wakwa mbere haya rukia rukia mbere ri wa hikire 1972 mweri wa 2 mweri 14 mweri 14 ingicoka ngiyewa mwana wa mbere ukiheo mwaka uriku 72 mweri wa 10 na omwe 72 mweri 11 mweri 10 mweri sigana mweri 3 ee mweri wa 11 ee mweri 3 ee mwana ke wita wa joro muthenya ucio niguo tangirikari uriku ndikirikane othe matirikane muthenya ucio ni mweri sigana mweri 3 kwari wa gatano kana wa keri wa 10 wa 11 okay ugicoko ugikaro kiheo mwana unge wa keri 1974 mweri uriku mweri wa kanana wa kanana mweri sigana mweri 22 yani maundu macio mothe iyo memory winayo iyo ngoragwa nayo ehe rĩu ciana warĩ na ciana cigana ndarĩ na ciana 3 aya ũcio ũngĩ wagĩire mwaka ũrĩkũ 1980 mweri ũrĩkũ mweri wa gatatũ rĩu rĩ mũthuri ũcio waku wetagwo Mwangi-rĩ etagwo Kimani etagwo Kimani Dapton Kimani Dapton Kimani Dapton rĩtwa rĩake etagwo Dapton Dapton ya kĩbatithio no rĩrĩ ya gũciarwo nĩwe Kimani mwaikaranĩtie nake mĩaka igana twaikaranĩtie nake mĩaka rĩrĩ tuwe ena mĩaka ĩtandatũ mĩaka 60 kuma rĩrĩa akuire tondũ wakuai ena mĩaka 20 ũkoretwo mũtumia wa ndigwa mĩaka 20 nake mwarĩ wa ciana iciĩ nyake agĩcoka akĩmuma thutha na mwako mũirĩtu waku nĩ acokire agĩkua makĩthiĩ na ithe matiatiganire na mwako ũmwe rĩu ngĩtigĩrwo ciana mwana wa mbere arĩ na mĩaka 5 kau kanini karĩ na mĩaka 5 nake ũyũ wa kerĩ arĩ na mĩeri ĩyo 5 mami wao akĩkua rĩu we ũgĩtigĩrwo ciana cia mwarĩ waku ngĩrera biũ ta ciakwa tondũ matiũ ya mami wao we nĩ ũkoretwo ũkĩrera ciana icio ngoretwo ngĩrera ciana rĩu rĩ ũkĩrera ciana icio rĩ we nĩ ũkoretwo wĩ nyina na ithe wao tondũ ithe anake ndarĩ ho rĩu we tondũ nĩ ũkĩreraga ciana icio rĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga nĩ ndirĩ wĩra ndutaga nĩ hinya wa ngai no ta kũmathomithia atĩa hinya wa ngai nĩ ũkaga tondũ hinya wa ngai ndakwĩra mũndũ ahonoka ngai nĩ amwĩrigĩraga matiĩ mararĩra na ndiũga irio kũrĩa ciumaga ngai nĩ agũtũmanagĩra nĩ andũmagĩra ndikiuga nĩ mahũtaga tondũ ciana ici ndereire rĩu mwĩrĩa na ha ĩno ĩra nĩyo marakomaga ĩno ĩraheire na ĩno ĩra ya metha rĩu niĩ ciana ici ndereire mwaki-inĩ
Ati mwiritu wakua hurukile 2014 na unu kio kana kawa keke grade 4 ini tukwada teko nyitogu ni todulele maito nwego mu understand mwiruri wako ni ati miaka mirogo mugu wajati miaka minini ona memory kukuro igite tiudukili muhudhu muno but God is still faithful le ule mwuthenya waira li ni gurari mwari nyanya urari ku na uraminye nyumba yaku ni rahe ati urokiri tete ira nye dirati ete mugunda Kula ina modula o kaka ni midia oria, nala kula moguda, moide tu ala itoloto dudala iwa weka. Nemuru waru. No kwa no la kula ni denga ni ala luti dewe ila wake. Na watu ndo ila he de ila nyumba. De ule, orame ni de guakuni kwa he ati am. Ni wolo kide, akile laga. Atengelete. Alo kala njira nyumba lumu ya kiadai. Guka kulola kana moduli uliani ya kuonide mugunda. Leo ngicoka hingule nyumba ya rukongoi ya mulangoi. Niguo aratunganire na moti. Aumite kuria mugunda. Mwiritu. Leo ni wake manya tutina manya niki. Kurahire. Mwaki utiora menya kana kuri uraimire. Kuku ni muiga mwaki guku. No kurahi thitima. Kurahi thitima. Kuku ringi ni thitima iratumire kuhie. Nie thitimanya ndike ya no horo itoi. Tondu mathe mae nie ndie na nagia ni. Terire ngai aeke njikare. Na ndie ndingare na nia. Undu nyonete iguo na agaria na. Riu ri. Nyumba yanyu irakihia. Irakihia. Nirahide mwaki ndurona marigo. Mwaki ulumu yeyo ilagala uwa, mwaki waka nete ona mwenyaka ni mai. Ona tiga ni mai toke kolo tukiali ike. Tondo mwaki ndura naobi na kumbe. Dila uwa gai olo kuenda gai. Iwa kumanya olo wa mwaki uyo kula uuma. Le ule hena kidu mraho no kirie? Asa. Jijangu ya mwere tige eno. Atiri hindi. Kaide tuwe kule elo kare heiru. Uhoro wa mwaki uragutigire hari uragutigire ha ona ndio indo icio kana no njokie na ile nyumba ino nitakikira heire takikira heire e makuo nginya ite sofa seti haya ni wa heire nguo ite sofa seti na nginya itamba na melengeti na itala mehumbire ni mundu Nyo ya na meregeti ina? Na sukasi ya kukomela nginyake ina nkola ya kwa ila iku siyode. Ila ya siyode. Ido siya kuni ila hile siyode? Siyode. Kutile ndila azalile. Nya ikombe. Ndula siyona. Nado urathe kono hile iluo? Nengu zeka. Siki kapia. Ndile. Ndwekiri ila? Nye ga ini ya hete inya. Kangue. Nani ya hea ga inya. Todo kukiki kondo kukola wakiki tumi. Kutie de maundu maya malo kile batale keto. Batale na kitumi. Batale kitumi. Na angaine wawo kitumi kia anyomba kwa. Ito ndo waki wano dali lai niko soka. Asa. Dali la ni ngwe katia ni mwele wako ngwe kila mapulesa. Na nekele kei. Nekele. Mwele dua lage, ni hai kuendelea tu ana tu akwake, kila kioka gahota akuluga, tibo. Ni unyendi kile kila kia todo ni na mulo ene di, usio wa nyombi re, mudi di tio yuko.
ni ngai wendura utirio ii na ndi na ndikuwe na ndikuwe ni na ni ngai undehete guko ii ii na kuturie tuku maingi mwe munywa the family amen ii riu ri waiga gutikindura honokirie riu ndona ha thogotanirio kanyumba ni maragwakire kanyumba gaka ni anake ara mararamu akiyo ii mariga matige magwakira kanyumba haha ka kuingira ii uraire ku ii kuo eh No, they're sour. They're sour. Do not want to be sour. It's a terrible one. On a mulligan to laugh, either. Guy, guy, and all the aga here, do you give over? But to be honest, by that, but to be over on Agadekaha, you're back and in a hide, I hear you, them. Ira hia completely dry na nyumba ni juni kunyo ni mudu itagwa Martin ni wetu nake omuthi indo nyumba ni hite na anake ni marokire maramutho gotaneria ka nyumba gaka ke haha riko ni kwaraire na araiga araire ni wonire toro e wega fiu yani ya maka ira komiro ura ndira koma guku ehe ndira makai na mundu ririe ho mundu ririe ho uri o nduritie yake yo yothe Ni wewe uyi uria ngai ekwikatia ekwika Ye mothe ya ngai Riu ri muriri ucio ri uramuhoire uramwira atia Ya ndurie matuko maingi Na inyo muturi okuo murathi etiria Eni muikale na thayu wa ngai Eni namwe mwiri mwega Namwe ngoro njega ya kwenda andu Ehe Tondu kwenda andu Kwira gwatiriri Ngai augaga atiriri ngamanya mwe andu akwa ndakora mwendaine na ndoi ngai ni athire kwa kihitukira handu akiuga atiriri rĩu ngai augire ndagereire kwaku ndwaheire kĩa kũrĩa na waĩ nakĩo nyũmba ndahĩtũkĩire hau ndĩ njaga ndwaheire kĩa kwĩmbumba rĩu ngai ũcio Ni wende yokaga tondu ni moko weki akwiumba tibo tugukuhe eni Riki kindu ngira tugwikire I Niki kingiugenda tugwikire taru ngiuriru tondu ni ndoka ri na ndumirwo ni mururi ucio wa Isiraeli waku ri ungijira ngwikire ati ari kono ju Iyo njakire kanyomba kega Kanyomba ka rumu ithatu ngigwakira nike Rumu ithatu I Ino la kano unyambatirie na tuhiga ngarega gukorwo ni mĩnguru ya mbĩa kana ya njau kau rarĩ nako nĩ gakoroge aca gatigai karoge rĩu ngwenda gakoroge ndĩ ndũngorokere kana njoere ndakahinga kamwe kaumĩte ũguo kakuoya thĩ nyau itikaga kũingĩra kũu ũrabakio nĩ njau ũrabakio nĩ njau aca tikũmaka nĩ nyau ndũĩ inya nĩwe ũĩ Mutubia wena witikio mwingi muno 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 araiga ati nyumba iria irari nayo ndirari ngoroge riu angihoya ngai amuhe nyumba njoe na ihiga rimwe icoke ikorwo ni ya mabati ikorwo ya rumu ithatu I na kariko witikio ta ucio no ndiwende muno ũronani ndirenda na kariko ndikatogererie nyumba mwaka akucera I mukakora kanyumba kega Eni kadelu. Adabia. Eni. Uwe iyo ndirenda. Ni umuhoete ni umwirite uguo. Ehe. Ni hoete. Ehe. Ani jo ini kuingia. Gikoro wi ha. Ai kuri ndare ho ha. Ni tularirie dawe ni tularagia dawe ina. Ni waigua. Ha, usio wite kiedo igoro bodo. Ehe. Ni jetekitie. Ii. Ni ke kokorokoro. Aha. Akoro wi ho. Na ngaiye no ni dadu joi dikoi I ona ndi da kuona ehe aha no no anyo na anyo no gwetikia ndi da kuona ona tukise mania muranga ka kugaitha ja fio tondu ndi omoli no eti omoli yo ya kuma ati ndu omoli ya kuma nya mundu mudanyo oyo omwe mwe no oyo ndi da omoli akidi itidiete aha okay Thank you mureri wakwa kwina ndu marakwirorera ndu acio marakwirorera ngimera atia acio marandora ndikimera ngai ni mwega nundu wa kwiciria uhoro wakwa na makinja kile karumu kumanjoere karumu haha mahiga karumu nie ndirorio kahiga kamwe kanyumba kakorokere niguo no niguo kumenya
na ni wenda kuwe uhoro cio tongoretwe ni ngai gofage ni ndubage ni tondu riri ndurona ndire inya ni waigua ndenda hinya uriku riu ri mukoretwo mugitwana na mwathani atia mugitwana ngai atia kuma muthuri waku ahuruka ni muthuri muthuri ahukika ngai nde yandiganiria na nye ndire wira thukumaga na ndire andu ati mathukumaga no ni nyona akia kuria cia gwikira nderiku ethwa itawe weguo uguo ni wamanya kegua wanjikiria cia kugura mutu niwaigua toguo uringirwo ni tha uguo uguo nderete tumundu tu ukoretwo ukihoya ngai muno ni uhoyaga ngai umuhoyaga ri muhoya muno ndicioke na ukamwira atia ngamwira ni mwega na ni mwihokeku na ngutura biu nguma akanduta thino ti mwihokete tondu hau githima kiake ndikiuma tondu ikitherukaga maai me moyo matari munju tondu gigitheruka munjui ndukiutua toguo uutitwo ni koguo ni ngai ututumite ni we utumire muhutuo na ni we ngutuurira matuko maingi ugikona nyumba iyo yarugamokera mwathani atia ngera mwathani ni wega na ni magiriire na muhewe hinya muingi na muhewe riri ngoro ya kwenda andu biu tondu ukiika undu utareta ngai ndarioho no ukiika undu urenda ngai ndaremagwo na nä wä tä kä tie ngai nä ekåheana å teithio kumana na kå rä we nä wä tä kä tie ngai nä egå gå teithia na nyå mba ä yo yakå må no ndå ä na nganja aca ndirä ndirä na nganja na gå ti må ndå å ä atirä må ndå njå ä no gwakä rwo nä må ndå toä na nä we wä ikarä te haha tondå nä we må rahika wa ngai gå tå mire å ke gå kå å manyithia andå acio andå acio angä okay thank you mwä rori wakwa ngwäcia nä wakorwo kä igua rågano rwa må tumia å yå må tå rä re wake å rarå gamirie oro å guo må thenya wa ira o toguo aratå tarä ria atä ararahukire ararahuka arathiä må gå nda nä må gå nda nä guo kå ratuä kire nyå mba yake nä yahä a na nä njå ä ä rahire completely na gå tiä kä ndå ena kä o na atarä na kä ndå orona kä å guo nä kuga indo ciothe nä ihä te kanyå mba gaka marona haha thutha anake arä a marokire kå må teithä rä ria gå thara mwaki å cio nä o marahotire kå må thogotanä ria kanyå mba oro kanini tu nä getha atuä ke wa gå korwo agä ikara kå ndå kå u å guo niä ndirä gä te gå tå ngana må tumia wä na wä tä kio ta å yå atä despite maå ndå macio mothe ena gä tå mi gä a gå kena ena gä tå mi gä a gå thathagia ngai ena gä tå mi gä a kå mena nä agä rä ire na no ndathoma oro kaå ndå atä etä kä tie mwathani nä ekå må twara kuma gä kä ro kä nene gå kä ra kä u ararä nakä o må thenya wa ira å guo nä kuga nä atä kanyå mba gake gatä rarä gakoroge no må tumia we na wä tä kio atä ngai nä ekå må he kanyå mba karumu ithatå na amå hete kanyå mba karumu ithatå na gakoroge na ndaigua responsibility ä yo yothe arä igatä rä rie ngå ruta wä ra å cio nä guo roiga so nä wä ra må nene må no må no må no ndaheo na nä njå ä I know tondå ngai ena tå teithia må no å ndå må ngå kwä ra nä atä rä rä ngai å cio tungatagä ra rä nä aiguä te mahoya na nä njå ä nä gå gå ikia mbere na nä njå ä nä gå gå teithia mbere ya twarä ti na andå a itå ra rä waiga tå tikä hoe ngai atå he å teithio nä guo nä å gå tå hoera tå gä tå hoere wä re ngai atå he å teithio å cio tå rabatara ngai maitho tå hoe nä twahinga ngai baba mwä igua thaä ndoka mbere yaku baba ndä nyigä tie nyarä gäaku ngera mehia na mahä tia marokä nyona namo ihinda-inä rä rä na ihinda rä rä a na ngoro gä korwo ä thuku ndä te maå ndå moru baba coko ya kå ndekera kenda ihoya yakwa å yå igue na yå ke gä tä-inä kä aku kä onene kä o thamaki nä yo nä ndakena må no ngai nä å ndå wa kå ndere ndungata icu ciaku ciakwä ciria ona andå arä a mokä te kå njikaria baba nä we ndä rakå neneia nä kwä ra wagä rä ire nä å ndå wa kå goca wa ingo ciothe nä waugire må ndå wothe å kwä hokete na matitherå
Noa kwee okete piyo na kinyi na ngolo yake yothe na akakwenda na mwiri wake wothe wawire ndwende ukamutiganiria na nye ndirona ndwende ukindiganiria akikorwa agenia ya imokite kunjerera baba niwendetia hinya waku mokire na ngari thondeketwo na moko bandu na wacoka kumakitira ikiro nyingi watuika ndereba yao na wacoka kumareke ikaro kiki na mugirite na ngatho tumanite na kuri we ngamukira ngatho ci iri nene cia muthenya uyu wa umuthi ngai na indakwira ngai wi mwega na wi mwihokeku kuria maumite baba eka matule makwendete na mehokete ritwa riaku tondu gutiri mundu ukiciria mundu utoi kana ui ataumanite na kuri we Jehova mena ikiro cia tha ila wauire papa tukakora twendaine ukaturathima nundu wa yathani riu wikire na niyo ya mbere ya muwenda mundu uria ungitora wiyendete na ni ba ni umekirite ngoro ya kunyenda ona ndimoi kuria maumite nowe ngai ni ui kuria maumite iyo ndiracokia ngatho ngakuneneia ngakutugiria marinda me mothera ngauma thino ni ikare ndikwihokete na kindu thuraga baba ni kuaria maundu matangihoteithia thitwa yaku kana ngaenania tondu wanganirie ukinjira ndaaragie ma na meyo iyo ndaaragia nayo baba na nikio ndiracokia ngatho ni undu wa uguo na kukwenda muno makiria na wa ciana ici uwete uguo tondu ni ciakwa ndairathimithia thiini wa rimiti yao ona thiini wa ciikaro ciao ona thiini wa mami wao uria umuciarite tondu aumite mutumiaini tani nyumba yao indamineneia thiini wa ritwaini riaku maheru inyo cio maete makwenda andu aria angi tora meyendete na Yesu na mwaya mokite ndamacokeria ngatho ni kunjitika mbu ona muthenya wa ira turai namo ona kwa ta ihinda riri ndi namo ona kwi ageni mokite baba kunjitika mbu nimo ndakwira umahe hinya na mende andu aria angi tora meyendete ngai tondu wi mwega na wi mwihokeku waugire mundu ukuhonokeire na mundu uraria ritwa riaku na tiga ti itheru ni ukamwikira maundu manene no nye njui ni ukunjikira maundu manene maria maumanite na kuri we na maumanite na kwikira andu acio ngoro tondu niwe urugumite nao ngoro-ini ciao na meciria-ini mao na ndetiganiria moko-ini maku makiumagara baba umaranie nao magicoka baba ucokanie nao makikinya meikaro iria maikaraga ona ucio megukora ndamarathinira thiini wa ritwa-ini riao cio mararuta wira ndamanenehia na ndakutugiria na ndakwira ni wagiriire ni kuruta wira ucio ucio tondu ndi mwana waku wa ndungata mwirika wa Sara ni wega na mwaya ni mwirika wa Iburahimu na Iburahimu imwe me mbere wa mwirika wa Sara nikio ndiramanenehia na ndamera mathii na thayu na aga ciao makue uhoro wa mucii uyu na ni njui ni megukua no mae hinya ucio no monerie mbeca kuria ikiuma na kuria ikiuma irima tondu ngomana yarinda marima ma nduma akarinda kuria ikiuma ndaingurithia thiini wa ritwa-ini riaku Jesu na ndetikia ndamanya ni ikuma na ni ikuoneka kwa hinya waku Ngai na ni wega matware na thayu ona aria marathugunda undu uyu umakinyirie ndumiriri yakwa ya kumera wendo ucio menaguo mathii onaguo nginya maikaritwe niwe ni wega wi na tha na wi na utugi na wi wa magegeria thiini wa ritwa-ini riaku Jesu mukuri witu ndahoya na ndetikia amen amen thank you.
na ni twarithagia wega ona kani hoyaga muno niguo yo yaga kande inde inyocio inyawa ngai ona ndi mukunda ni ikaraga ati kahoya ngamucokeria ngatho tondu ni aheire inya wa kuthi mugunda cia kinyaga ati takana inye kenda ngaikara thi ngamucokeria nga kamucokeria nga ii waini taguo utuko thaa kenda ye ndikomaga ngicokeria ngai ki ngatho tondu niwe munene we tiwo kukiririe ni we ujuka ona itakui utakiui mwina mwanake uyu na moka guku na mwatukora atagwo Martin uyu nie hinya ni ahete mwanake wetagwo Martin etagwo Martin Martin nduke ikara nake ikaro kiaku kiwega ndari mundu ari mutumia aca ni ekugia wewe mutumia ndi nake wetagwo Njeni etagwo atia aya thank you so much kwa shoki ngato cia mwanya mudo ni njui mutumia ni tukumuteithia haria tukuhota angikorwo wi hau uguo no tuhe mabati mabati no tuhe mabati no tuhe mbao no tuhe mahiga no tuhe kii kuringana na ngai gututeithia njui wi hau ni gutura ukorwo ukirugama hamwe na ithuĩ ndenda kwaria na andu igana na itura aria mareyoneire giko kiu nigetha tuigue nigetha tuhote korwo menyera tuguthie maitu amba uhuruke riu ni wega thank you mureri wakwa toguo tuoka rugano rwa mutumia ucio ni waruigua hi mutumia ni mumui ni tumui na muikara nake itura tuikara nake itura uraiguire uhoro wa nyumba yake kuhia atia nie ndi neiba wake na mwena wa muhuro ni turaiguire mbu na twakeigua mbu turauma mucii turauma gwitu turoka na ihenya na tugikuhiriria turona ni mwaki twagiuka turakora ni kuria ngi nao marokite na turagicoka gutaithania kuhoria mwaki mutumia arutaga wira uriku arutaga wira kurima ni koguo muramuteithiriria na murahota kumwakira kanyumba gaka hii we ni uronire giko gikihanika nie ni gukorerera ndirakorereire thutha wa kuigua mbu turagiuka na ithu turakiambia kuigua turakiambia kunyitanira na aria angi gukihoria mwaki mureri wakwa aya ni andu aria megukite guku megukite kiroko hii ukire guku niki njukira guku tondu ira ndirari guku na ndiratigira nyumba ino ni yahea na mutumia uyu ni muiru wakwa no haitu ni na hau mbere riu guo giuka guku mungeti oro uguo tukinyitanire hamwe riu mutumia uyu no ahote kwiyakira nyumba ingi aca ndangihota niki ni mathina maria namo mutumia uyu mwigwa kainda kaigana atia wona kuma akihikanie ndio guku ndo ni jirani wake ha mwana wa itherero uguo ndimuwi kuma nginya kuhika gwake ni tukoretwo tu hata gwakwa ni guku itherero riu kuo mukoretwo mwinake guku riu ri we mwenyewe kuringana na uria mumwi ni ari na uhoti wa kwiyakira nyumba tau ciana ciana cio ti ciaka ningi ni gutigirwo atigirwo ni mwari angi agikua na muthuri ni akuire ndari ndangihota kwiyakira no ateithirio no ateithirio inyuĩ andu itũra he undu mubangite mungimuteithia riu tugukaga uguo tumenye kana ni tukuona wendi mwega tondu mathina no maingi mothe ni maingi mugira tuteithie mutumia uyu atia mutumia uyu ni mami witu ndirahurirwo thimu ni wakari o niwe mamu wanyu ndirahurirwo thimu ni wakaringi riu ndirangiuka hwai niwe uguciarite niwe unjiarite riu koguo mutingihota gucokanirira mumuteithie ake riu tutingihota gucokanirira tumuteithie kwa ihinda riri ni tondu ndu ni kwibango ibangagwo na gia kuria nike tukionaga na kiria mundu ona kamuikiriria okay thank you otogwo raigwa mureri wakwa ngukite guku ni tondu wa kurora maundu ground ni getha tuone uria maundu mahana no togwo aya mokite guku guku kwina andu mokite kumuikarithia ro haria injire imwe ya kumuhe hinya na injire imwe ya gukorwo makimuteithia muthe ona tungiteithia mutumia uyu atia maisha make macoke hamwe uria tungimuteithia undu umwe ni kumuhe wendo kumwenda na gucoka kunyitanira turi ithuothe ni tondu undu ta uyu gutirĩ mundu utangikora na makiria moguo twihoke ngai
mifango ile atukufanga akorwo ni kumwakira nyumba tumwakire kanyumba kege gakuriga karare nako nigetha acoko ni thayo na gena gikeno na tucoke tumunyitirire na tumunyitirire ciana icio akoragwo nacio icio atigirwo nigetha tuone ni marathoma wega kugwo tungimwakira maisha make ni megucenjia maisha make ni magucenjia muno thank you riu thie ni ndarekithia na inyu riu thank you acio ni ikari aitura riri aria mokite guku kwa mutumio uyu ni tondu wa gukorwo makimucakaithia nyumba yake gukorwo ekihandira cuthiri gu tondu indo ciake ciothe cikiriro haha na ciothe ni gukihira akihire na ni njui ngai ni gututeithia ura tukota gwika nigetha tukotu kimwikia kuma gikiro kimwe nginya gikiro kira kingi ngenda kwe mwike uyu gucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa gwitikira kwirorera tafaria tukurehagira ro muthenya ro muthenya ejire mwe ya gukorwo gitunyitira na tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo ucio turokire guku nigetha gutigira ati tuone uria tungikana mutumia ucio ni ma ni muhoi tondu ni ndimui ni no rugano ndaiguire na ndaigua ngoro yakwa yaiguithika ati tubatie guka guku nigetha tuke tuhote uria tungihota kumwika nigetha tumuteithie aume thiini wa gikiro kimwe thiini wa gikiro kiria kingi maita maingi uturia ndimwiraga na uria mui ni mutugo witu ati hindi iria kwina need tukeyumiria mundu akaheana kiria ekuhota kuheana angikorwo no tuhe ibati na wi hau angikorwo no tuhe rubaũ rumwe angikorwo no wende gutuhe ki you know approximately kiria ungai angiguteithia nigetha tuhote gukorwo tugiteithia mutumia uyu na ngwiraga we do not do expensive things we do simple houses nigetha gutigirira ati mutumia uyu na ihenya muno turia kungihoteteka ni tugukorwo tukimuthara na twamuthara nigetha acoke kanyumba kau arari ahote gukorwo agiteithia ciana ciake na akorwo agithii thiini wa gikiro kiria kingi koguo I know you are there akorwo wi hau uguo tunginyitani hamwe na ithuĩ no igua responsibility iria twaheo ni mutumia uyu tumuteithiririe tu akorwo wi hau uguo mutino ndumenyekaga kuria ungiukira na no wigue ni ukwenda gupatina na ithuĩ nigetha tuteithie mutumia uyu nigetha akorwo agithii thiini wa gikiro kiria kingi hingo ciothe ngwiraga njaragiria hure call me ikara ukihurira thimu ikara ukihurira thimu nigetha tukorwo tukianiria hamwe nawe nigetha tumenyehirie tu akorwo no tuhe gitanda akorwo no tuhe ki twaririe wi kuria guothe uratwa mukira nigetha gutikira maundu mothe ni matuika maukorwo makinya na hingo ciothe namba yakwa hingo cio ni ngwiraga 0710281552 0710281552 utwaririo twaririo twaririo tuhe mabati tuhe thimiti tuhe ki within 1 week tukorwo turikitie na maundu mothe ni megutuika maukorwo magikinyanira na nie o toguo wina mutumia wina witikio munene ona ni ngugia na witikio ati ni tukuhota kuruta wira uyu na maundu mothe ni megutuika maukorwo makigacira na magikinyanira ni njuku na project nyingi muno sitwetereire kwina andu angi muno marabatara tumakire kwina andu angi mena thina muingi muno but this is urgent tukumenyera tugwika nigetha tuteithie mutumia uyu tumurute thiini wa gikiro kimwe tumurute thiini wa gikiro kiria kingi nigetha maisha make matuike magukorwo makigaruruka thiina mbere na kunjariria talk to me waigana wa meri wa matatu wa matano kuringana na ngai guteithia tunyitane na andu itura riri tumucokie riri wake twamucokere riri wake maisha make matuike magukorwo magicenjia na tugacokia ngatho cia mwanya muno ngwiraga hingo ciothe ni wega guteithia andu aria matehotete nigetha wega wa ngai ukorwo hamwe na ithuĩ wakinya hau ni ngucokerie ngatho ni tondu wa wendo waku ndugetikire kuma video ino taraikite na ugasubscribe na ugashare ngwiraga ino yonjirire ungithii nambe na kurugama hamwe na ithuĩ thiĩ nambe na gusubscribe na gushare na gusupport nigetha by next week tuke guku tuhingure nyumba ino tutige mutumia uyu maisha make matuike maguthii nambere ngagucokerie ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo waku na kwirutira gwaku ngũkwĩra atĩrĩ thiĩna wega tigona wega raria thayũ itigiragia andũ makonana nĩ njĩtagwo gwakaranja MC mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ nĩ wega.